Yes, good Yes, morning. Good morning, Njoroge. Kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, ndirĩ na ũru. Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Hau hangĩ ngatigĩra Ngai. Ona niĩ noguo, na njĩtĩkĩtie atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na njĩtĩkĩtie Ngai nĩ atwendete o mathĩna marĩa mothe mũndũ aragerera, tondũ kwĩ mũndũ tarĩu wokĩra rũcinĩ oria atĩrĩrĩ, rĩu ndokĩra ciana ciakwa irĩrĩa kĩhwainĩ, ndokĩra na nĩguo magoti matũteng'eretie, tũgũcoka twĩke atĩa hwainĩ? Tũkũrora nakũ? Kana hihi kĩũria kĩrĩa kĩnene areyũria rĩ, nĩ tũrore nakũ? No ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ũngĩrora thĩna waku, ũcoke ũrore hinya wa thĩna waku ũrĩa ũngĩũtoria nĩ Ngai rĩ, handũ ũngĩgiĩka. Na tũtigakue ngoro. Nĩguo. Maũndũ nĩ mekwagĩra. God is good. All the time. And all the time. God is good. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ tũcenjagia. Waikũrũka kĩanda ũkamera Mungu ni mwema. Nao magacokia makenete kila wakati. Na kila wakati. Mungu nĩ mwema. Rũgongo rwanyu rwĩ thayũ? Rũgongo rwitũ rwĩ thayũ, tũtinjugĩte maĩ, Kamau. Na tũtingĩgeria kunjuga maĩ, tondũ andũ arĩa oru nĩ arĩa maikaraga gĩtwe, magacoka kana rũgongo, magacoka magathũkia maĩ nĩgetha makaunjuga, nĩgetha andũ arĩa angĩ marĩnyua na kũrĩa kĩanda manyue Makanyua munju. Munju, makanyua gĩko. Kĩanda gitũ gĩ thayũ. Ah, no mbaa nyingĩ. Kwĩna heho. Gwitũ kwĩ mbaa. Mbaa ĩkuo. Na ta iranga nĩ mũno. Ona he mũndũ ira nĩ ũrageragia kwarita. He mũndũ ũrageragia gũtũtarĩria nyamũ ĩyo ĩtagwo atĩa. Ĩkaĩtagwo aphelion. Aphelion nĩ harĩa ũiguaga riũa rĩraihĩrĩirie mũno thĩ, kana thĩ ĩkaraihĩrĩria riũa mũno, na nĩ kĩũndũ gĩũkaga gatagatĩ ka mweri wa 6 nginya mweri wa 8. Nĩ kwaheha. Kĩphenomeno we kĩho. Nakĩo rĩu noguo gũkũ kũhehete, kũrĩa kũngĩ nakuo nĩ kũhĩa marahĩa, na kũu ũguo mĩena ĩyo ya rũgongo nĩ hĩndĩ mecama. Haya, rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 5, mweri wa 7, mwaka wa 2023, kuma rĩrĩa hihi mĩaka yanjirie gũtarwo. No kwĩ andũ nyoraga makiuga atĩ nĩ mathikũria kĩndũ kĩna mĩaka 10,000. 1 million. 1 million, ũkarigwo mamenya atĩ na nũ warĩ kuo akĩanjia kũigĩra kĩndũ kĩu mathabu ma mĩaka. No mĩaka nĩ 2023 ĩthirĩte kuma rĩ? Kuma rĩrĩa Jesu akuire. Gũtuĩka AD. Kuma rĩrĩa Mũrũ wa mũndũ. Mũndũ mwa ambirwo mũtĩ-inĩ. Mĩaka 2023 mĩthiru rĩu rĩ. Na Ngai arĩ o kuo hĩndĩ ĩyo, arĩ o kuo. Kuo. Imagine te wĩyũrie ũhoro wa Ngai, wĩyũrie atĩrĩ, Kamau, ona mathĩna maritũha kana kwaritũha atĩa rĩ, Ngai ũrĩa warĩ kuo nowe wĩ kuo. Nowe wĩ kuo. Na nowe ũgakorwo kuo nginya ithuĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, mĩaka 2000 kuma rĩrĩa ya Kamau makuire. Ĩĩ, Ngai arĩ kuo. Anyway. Na Ngai nĩ kĩriga, reke ngwĩra maũndũ ma Ngai. Maũndũ ma Ngai ndũkagerie gũthaka namo. Ndũkanathake namo. Na ndũkagerie kwĩyũria atĩrĩrĩ, hinya wa Ngai ũkinyĩte ha? Ira kũrarĩ kĩeha kĩingĩ mũno ngĩrora ngathĩti ya The Standard. Kĩeha na maithori hĩndĩ ya mahoya mararĩ kũrĩa Rũdiani kũhoera andũ aitũ arĩa marakuire nĩ mũtino wa barabara na arĩa maragurarire me thibitarĩ. Gũkinyĩria rĩu nĩ andũ 53 makuĩte kuma mũtino ũyũ wa harĩa Rũdiani. Kũrarĩ na mahoya marathiĩtwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetang'ula na Minister wa barabara Kipchumba Murkomen. Ũngĩrora andũ arĩa me haha, kĩrarĩ kĩeha kĩnene mũno. Mũno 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 mũno. Ama matirahotaga kũhingĩrĩria maithori nĩ kĩeha ũguo aragweta. Nĩ kĩeha kĩnene tondũ mũndũ ũyũ aumagarire gũthi gwetha ainũke kĩimba. Aumire mũciĩ agĩthiĩ harĩa thoko endie kĩndũ, rori ĩgĩũka ĩkĩmũhata ĩkĩmũnina. Ũrarĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno. Na ni njorogereke maũndũ ta maya nĩ mahutagia ngoro yakwa mũno. Nĩguo. Tondũ maya nĩ mehia ma mũndũ, ti kĩrĩa gĩkĩ ikuũ ici nĩ mehia ma mũndũ, either bara gwakwa ũru, rori ĩyo gũthũka, ndereba wa rori kũmĩtwarithia ĩthũku. Maya nĩ mehia ma mũndũ maratũmire mũtino ũyũ wĩkĩke, na nĩ mehia mangĩrahotire gwĩthemwo. Ndĩronire mũndũ ũngĩ andĩkĩire Minister Murkomen akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gabarabara gekĩragwo ga kando gakoragwo mũikũrũko-inĩ yothe ka kĩrori kĩrĩa kĩaga mburĩki rĩ, gĩkagererio, getagwo ka aresta. Ka aresta kau gekĩragwo mũthanga na gagekĩrwo tarĩ kĩrĩa kĩũmũ. Kĩrori gĩoka kĩagĩte mburĩki rĩ, kĩngĩkorwo kwanja gĩ speed nene rĩ, nĩ kamwe nĩ gakoragwo gekĩrĩtwo ũguo ũndũ kĩngĩambatĩrĩra Ona gĩkagerera gĩthiĩ kĩagĩte hau. speed, gĩtigatige damage kana gĩtige ũgwati. Haya, no iria ciakĩrĩ ũritũ nĩ cia Raila. Raila Odinga na ngurubu yake Azimio marauga matiragũagũa na gũtirĩ gũcoka thutha kwanjĩrĩria mũthenya wa Friday sabasaba ya kũra mũgithi wa Azimio wa kũra wa mĩcemanio megũtindĩke no thirikari nginya ĩke ũrĩa mũingĩ ũrenda. Nĩ maraugire nĩ mareherire thĩinĩ wa mĩario ya gũthondeka IBC, na IBC ĩrĩa gũcagũrwo rĩ, Azimio ndĩramĩtambũra. Ti yao, nĩ ya Kenya Kwanza kana maiga ti matigakorwo me party ya kundi gũthondekwo. Na sasa Nĩ kusukumana. Haya, kindu kingi tugeretie gutaririo ni ati minister wa ukui Kipchumba Murkomen araigire ngari ni igubocwo gwikira riri maundu maingi muno kana niguo gucenjio mawatho maingi ma traffic nigetha riri andu matereba maria matwaraga ngari uru ri magakuithio murigo ucio. The government is pushing for the use of technology to catch traffic offenders and impose punitive fines in a bid to curb road carnage. Ati mundu akahurwo faini ina ruo kana akahurwo faini igutuma uigue ruo nginya ati ngari uri kinyaga speed ira yagiriire. Haya, tuthie Daily Nation iraria uhoro wa Raila succession, muthegi wa Raila. Kuna andũ marauga atĩrĩrĩ, mĩaka nĩ mĩthiu rĩu ya Raila, ena mĩaka 78, gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ Ngai amũiga agakorwo na mĩaka 82, rĩu ehere. Eherere rĩu mbeũ njĩthĩ yoe Azimio. No rĩu rĩ, mũndũ ũngĩ akoria atĩrĩrĩ, Raila ehera rĩ, egũtigĩra ũ na nĩ mekũhota? Tondũ Raila nĩ arĩ arũmĩrĩri ake nuthu ya bũrũri ĩkorwo mwena wa Raila. Kiuria kĩngĩ kĩrorio rĩ, rĩu rĩ ũmenye Raila rĩ nĩ amenyekire hĩndĩ ciothe nĩ akararagia maũndũ maingĩ. Rĩu nginya ũhoro wa andũ kũgũmĩrwo nĩ igoti rĩ, aũgweta kũroneka o siasa, gũtironeka atĩ rĩngĩ ena nanyita ĩrerwo atĩrĩrĩ, the agenda to save Kenyan heaving under the weight of increased taxation and a high cost of living is being trivialized and politicized because of the Raila Odinga factor. As in Raila Odinga ni amenyerirwo kana kaingĩ hĩndĩ ciothe rĩ akaragia ũndũ wothe rĩu nginya ũndũ mwega akararia rĩu gekirwo gĩ siasa. Rĩu ũkarĩo atĩrĩrĩ, kana Raila weherere ũikare na hau thutha ũnengere mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio ũmũtindĩke angĩũria ciũria icio kana hihi andũ no mathikĩrĩrio. Mũndũ ũcio na charisma ta ya Raila, arũmĩrĩri a Raila nĩ mekuma thutha mũndũ ũcio. That's another question. Haya, rĩu rĩ makauga atĩ nĩ megũcenjia, marenda gũthondeka National Mass Movement of Change. Au andũ acio Azimio ĩtiguo handĩkĩtwo ndirarega andũ acio Azimio rĩu Raila atarĩ ho. Raila atekete back seat. Raila arĩ ho no ndagũkorwo front harĩa mbere rĩ hatongorio nĩ youth. Andũ ethĩ makorwo nĩo maratongoria. Raila ehera hatigũkorwo na mathĩna mũingĩ mũno kũiguithia andũ acio, tondũ arũmĩrĩri a Raila rĩ nĩ arĩa tugaga rĩrĩ fanatics acio nginya baba angĩmera atĩ gũtirĩ ũndũ matangĩka. No rĩu mũndũ ũngĩkũhota gũka ekĩre iratũ cia mũthuri ũyũ ndũkona tarĩ kaũndũ kahũthũ. Naguo nginya ngathĩti ĩroria atĩa? One that will see the ODM chief take a back seat as the new faces emerge to take the president to take on President Ruto. Kwĩna andũ marenda gũthĩa thirikari no Raila rĩmwe nĩameraga mbei mũtige. Rĩu matirenda ũguo meragwo mbei mũtige. Kwĩna thakame hiũ kũrĩa kwa Azimio. Andũ ahiũ mũno marenda kĩrĩa gũ take on the president no nĩ meragwo mũthii kaho gũtithiagwo ũguo. Rĩu nĩo marauga atĩrĩrĩ, mũthee we ambe rĩu wehere tũhũrane na andũ arĩkũ? Na andũ arĩa. Na andũ arĩa thakame hiũ. Na nĩ wega rĩmwe kũiguaga mataro Njoroge. Andũ aya marerwo horerai no nĩ thakame hiũ marenda gwĩka atĩa? O gũthiĩ. Matigũcemania na thakame hiũ ya mwena ũyũ wa Kenya Kwanza. A Eric wa Mũmbi. Ndũ Eric wa Mũmbi nake nĩ thakame hiũ. Nĩ mũno. Mũno. No ũngĩ thakame hiũ. Ndĩndĩ. Kagucia. Kagucia. Tũrore thakame hiũ itũ nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ. Ona rĩrĩ, ona rĩrĩ na nĩ kũriganĩrwo na rĩ kĩngĩ ona wande twakĩrĩ thakame hiũ. Haya, ũngĩ thakame hiũ. Ũngĩ mũrarĩ nake etagwo Mũrĩu. Mũrĩu. Thakame hiũ. Thakame hiũ. Njĩthĩ. Na nĩranguoha mbeca i. Haya, ona kwenya no thakame hiũ. Thakame hiũ. Haya, kwĩna ĩngĩ rĩrĩ, kwĩna thakame ĩngĩ hiũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ona Wangari Matha. Nĩ thakame hiũ. Nĩ Wangari Matha. Menyera ndũgatukanie hiũ na hehu. Kamau Mũnyoro ũcio akoragwo kũrĩa Kĩgumo na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhũngi wa maĩ. Rĩu thakame hiũ Azimio kũrĩa Kangĩ maĩ. Ĩcemanie na thakame hiũ ya Yes. Kenya Kwanza. By the way. We mwena ũ? Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na rĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra. Fred Kahũra egũkorwo no memerekia mũrĩhĩre ithaa rĩa 1:30. Koguo twarĩkia ngathĩti tũkwamba gũthiĩ tũkwamba kũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Golden Dreams. Na ka Fred Kahũra twendie ng'ũndũ ũcoke ũgũtũtwara kũ? Tũgũkorwo mũthuri wĩtagwo Gabriel Ithũmbi. Na nĩ aciraga ũcio. Nĩ aciraga. Gũcira rĩ. Aumĩte kũrĩa Ndaragwa. Reke oke tũcire. Atũhe ũhoro. Nĩguo nĩguo. Ũrĩa bũrũri ũcio hagũcira rĩ nĩ aciraga. He's a government governance expert. Na kuma ũmũthĩ matatũ fare nĩ ĩrongererwo. Ĩrongererwo na 20 to 30%. Dubai rĩ kuongereirwo na 50. Rĩu kuma kwa Dubai. Kwa Brendan Dubai. Mongereirwo na ciringi 50. Oka agĩkayaga. Nĩ arakaya. Ndamwĩra ona 50 nĩ nini. Betũrũ ĩrongereirwo ĩrakinyia kĩ? Ĩrakama 192. 190. Tigiti wagĩrĩirwo kũrĩnjĩra rĩu hau. 190. Ĩni. Atakĩrĩ ũrathiĩ wĩ wika, atakĩrĩ ũrakua wĩ wika. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arutĩire mũkana maabitha a traffic arĩa makoretwo makĩamũkĩra mahaki akĩmera atĩ thikũ ciao nĩ ndare. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe taũni-inĩ ya Londiani ma kũririkana andũ 53 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkire gatano itũũra-inĩ rĩa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho. Rigathi augĩte thirikari nĩ ĩgũtacũkia makinya harĩ gũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe rĩa kũririkana andũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkĩire mwena wa Londiani mũthia-inĩ wa kiumia, nĩkuo mũnini wa President Rigathi Gachagua arutĩire mũkana maabitha a traffic arĩa maroya mahaki na kũiga mĩtũrĩre ya athii hatĩka-inĩ. Na watu 52 kwa safari moja ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hivyo tunataka kusema tunaombea Mwenyezi Mungu ampatie amani. Waziri wetu Kipchumba Murkomen, rais amekuagiza ufanye kila jambo litawezekana kudeal with road safety, kwa sababu watu 5,000 kwa kila mwaka is too much for the country. Igongona rĩrĩ rĩkũiyũrĩtwo nĩ kĩeha, andũ a nyũmba na arata ona nginyagia atongoria magĩcakaya kũrwo nĩ mĩoyo 50. Munini wa President eranĩire atĩ thirikari ĩgũtigĩrĩra nĩ yarĩra mĩtaratara ĩgwete ya kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo gũthengia athii ũgwati-inĩ wa mĩtino. I know some of the measures will be a little bit painful. We want to urge the people of Kenya to accept that for us to have meaningful change, there are few people here and there who will be affected, but for the better good for the people of Kenya. Discipline on the roads, that is the problem. Mtu anaona hapa imeandikwa don't go beyond 50 kilometers. Ndiye anaweka mwendo kabisa. Kuhama kuhama. So you must make it painful for reckless drivers to survive on our roads. That us as county government, we have done a market for you not far from the highway. You leave the marketplace, you come to the highway to trade. That's unacceptable. Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen endekithĩtie ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia thukuru igĩe na kamera na mĩtambo ĩngĩ ya kũhotithia ngari ici gũthũrimagwo ona irĩ thabarĩ-inĩ. It's not just cameras alone. Tutakuwa na kamera na instant fines. Wewe ukishikwa na kamera umemulikwa, umeenda speed, pesa, message yako inatumwa kwa SMS ya simu yako na inakuambiwa, unakuambia unadaiwa 10,000. Maya magĩthiaga na mbere, mũtino ũngĩ nĩ ũhanĩkĩte barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Kericho na gũtiga andũ 30 hamwe nao arutwo magurarĩte. Kũringana na komanda wa borithi wa Kuresoi ya rũgongo Juda Gathenge, mũtino ũyũ wonekire thutha wa mbathi kũgũa na ĩgũkuĩte arutwo 33 kuma mathukuru mwanya mwanya. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augĩte gũtirĩ kĩndũ gĩkũrũgamia mĩcemanio, mĩrũrũngano na mĩbango ya kũng'athĩria thirikari itemi-inĩ rĩa gũtarĩria kĩrĩro kĩa Akenya makĩria gĩa kũritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ. Odinga augĩte atĩ thirikari nĩyo ĩthararĩtie mũthingi ũrĩa wambĩirwo kana ũrambĩirwo mĩario ya ũiguano ĩrĩa yarĩ ĩnine gĩthagathago kĩa ũteti wa thutha wa gĩthurano, na tondũ gũtirĩ na ũtheri ũronekana wa gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ, anyitĩrĩire atĩ we na arũmĩrĩri ake matirĩ na wĩki tiga gũcoka mĩrũrũngano-inĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition yugĩte atĩ nĩguo ũgakorwo ũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩcemanio na mĩrũrũngano ya kwenda thirikari ĩhũndũre mĩbango yothe ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie na ĩkarĩkĩrĩra na kũritũhĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre. Our Kamkunji meeting is on in Nairobi this Friday, as we had announced. But it is not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country where this third liberation will be launched. On that day, 7th July 2023, that is coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection to signify our rejection of a Kenya Kwanza legitimate regime and its policies, especially the punitive taxes. Mũtongoria wa Azimio anyitĩrĩire atĩ mĩbango yao yothe ya kũng'athĩria thirikari ĩgũtabanio kũringana na watho gũtarĩ na kũhagũra ũgitĩri kana gũthũkangia indo ciene, na kĩrĩa marenda nĩ maabitha a ũgitĩri mamagitĩre handũ ha mahũthĩre hinya mũkĩrũku kũmaharagania. We abhor violence. By embarking on pickets, protests, tax boycotts, and civil disobedience, we are not in any way advocating violence. We have never advocated violence in the past. We will never advocate it now or in the future. No mwahu ũrĩa ũrũgamĩrĩire thirikari mĩario-inĩ ya ũiguano ugĩte atĩ kũrarĩ na mweke mwega wa kũnina gĩthagathago gĩkĩ kũhĩtũkĩra mĩario, ĩndĩ ũcarĩkĩtio nĩ kwehera metha-inĩ kwa Azimio ona maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma ĩcoke mĩrũrũngano-inĩ matarĩrĩirio. We do urge the Azimio side and especially the coalition itself to stop political posturing and put the interests of all Kenyans, the 53 million Kenyans in this country, their interest must be put first. Thutha wa mĩario ya ũiguano kũhana ta ya tharara, rĩu mwaho wa thirikari kamĩtĩ-inĩ ĩno yugĩte atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamia mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrathiaga na mbere kũringana na watho ta wamũrani wa komishona a IEBC ũrĩa warũgamĩtio nĩguo thirikari na mũng'ethanĩro ciguithanĩrie ũrĩa mũbango ũyũ mũgima ũgũkinyanĩrio. Rĩu ĩkiuga atĩ mĩbango ta ĩno no nginya ĩthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Azimio ĩgacenjia matua mayo. It is our position this afternoon to state that the process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes. Kenya Kwanza cannot solely, alone, single-handedly appoint the referee in the elections. That is very unfair. Those then will be their own elections. They are not going to be Kenyan national elections. You've said that Azimio must be part and parcel of appointing the electoral commissioners. So that must be decided jointly. Mwĩhoko wa mũico wa kũnina wagagu wa ũteti ũrarĩ harĩ mĩario-inĩ ya ũiguano, na thutha wa kũhana ta ĩthararĩte, rĩu maitho mothe marongoreirio kũrĩ mũbango mũgima wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuona kana ũgũcokia bũrũri harĩa ũkoretwo ũkĩgeria kwĩruta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na ciana kenda irahingĩrĩirwo kana irahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo igĩthitangwo na mahĩtia matiganĩte, ĩndĩ irahota kũra kuma rũmande mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ. Agĩkĩra ũhoro mũkonde, komanda wa borithi wa Isiolo William Kiambi augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirio nĩguo kũmenya ũrĩa ekwĩrwo aya marahotire gũbunja kuburi ya thero ĩrĩa marahingĩrĩtwo na kũhota kũra na njĩra ĩkĩriga ona borithi matakumenya. Kũringana na Kiambi, abitha ũrĩa ũrarangagĩra thero ĩno ndanona ciana ici ikĩũra, kũrĩa ongereire atĩ nyingĩ cia ciana ici nĩ cia kuma taũni ya Isiolo. Na tukwamba gwikire tugicokera niguo kumenyithia a Kenya ni mukurikarika mihuko nigetha ni undu wa fare kana thogora uria andu marihaga wa ukui ni ukuongererwo kuringana na matatu itiganite. Nicio tukumenyithia twacokereria, reke twambe tuikirie. Riu ungikorwo uringitwo no gatihio ihindi na makorwo no mahindi matigarite no turiona handu hau ni hatigite. Kĩrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakuhĩrĩirie Prachi ũkĩenda maya igue ũiru ũronire Prachi aigua atĩa? Rwa ithabu rĩ, ikara wĩ mwĩhokeku mbeca-inĩ tondũ onakorwo no we rĩ, ndũngĩenda biacara yaku mbeca irĩo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ndigũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Njũĩ arũme nĩ rwamba. Ũũ ti rwamba, ũũ nĩ mũthuguiti. Icanjama. Mabio na nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ ũrairia gwĩkaga moko ũguo? Mathirĩ mothe nĩ mũtũka. Twĩ na ũ? Na mireka ũrarĩa na ũhũni. Wendo. Supplies. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũmena. Reke ngwĩre. Tondũ niĩ nĩ Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Oca, mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Akenya nĩ megwĩkora makĩrikarikia guoko mĩhuko-inĩ yao na nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ bũrũri-inĩ kwambatĩria marĩhi ma thabarĩ. Nĩ ikinya rĩraritũhia mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhinyĩrĩirie Akenya, no ene ngari ici marauga ona makĩendaga no nginya meke ũũ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa maguta o hamwe na indo ingĩ cia ta cuma cia ngari. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ bũrũri-inĩ yugĩte mathogora merũ ma thabarĩ mekwambĩrĩria gũkinyanĩrio tarĩki 5 mweri ũyũ wa 7. Nĩ ũndũ wa ũrĩa magoti marongereirwo nĩ ũndũ wa Finance Bill 2023, kana nĩ tuongerera kĩrĩa fare kũrĩ athii na tũkona kĩgĩna gĩa 30%. Thabarĩ cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi ciongereirwo na gatagatĩ ga ciringi 10 na 30, nakuo kaunti iria ikuhĩrĩirie Nairobi gũkongererwo na gatagatĩ ga ciringi 20 nginyagia 50. Mathogora ma thabarĩ ndaya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mekuongererwo na ciringi 150, gũkũ nacio cia gũthiĩ Embu, Meru na Isiolo cikĩongererwo gatagatĩ ga ciringi 100 na 150. Thabarĩ cia gũthiĩ rũgũrũ rwa bũrũri nĩcio ciongereirwo mbeca nyingĩ irĩ gatagatĩ ga ciringi 200 na 300. Nĩ ikinya ene ngari cia matatũ morĩtie a Kenya makirĩrĩrie kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa maũndũ mahana, makĩmera atĩ kũngĩoneka ũndũ ũngĩtũma mathogora maya maikũrũke nĩ marĩkaguo. Na tukiendelea tutajaribu kuona vile tutakaa na serikali, tuone vile tutasaidiana, kuweza kuona vile tutasaidia raia wasiweze kuumia kabisa. Nĩ tũrageria kwaranĩria na thirikari nĩgetha tũrore kana no matũhe kĩndũ gĩtagwo subsidy, na mangĩtĩkĩra gũtũhe subsidy kwoguo thogora no ũke thĩ. Again, nĩ tũrageria kũrora ũrĩa ona ithuĩ as an association tũngĩhota kũgũra maguta maitũ. Kwambatia mathogora ma thabarĩ noyo njĩra ene ngari ici cia ũkuui wa mũingĩ maugĩte monete kwa ihinda rĩrĩ ya kũmateithĩrĩria kũrigĩrĩria biacara ciao gũthinĩkana. Ngari ĩyo gũthiĩ Nyahu gũthiĩ na gũcoka ĩrathiĩ ĩkaiga ciringi 500, ũkarigwo kana 500 macio nĩ mwene ũkũrĩa kana nĩwe ũkũrĩa kana nĩ ngari ũgũthondeka. Ũgakora rĩmwe nĩ kũraritũha mũno tondũ mũthii ũcio mũkuaga na 100 na hau nĩho ongerera hoka 150. Ũgakora mũthii ũcio no arakwĩra ngua na 100 rĩrĩa ĩ tondũ ndathiĩ gwethera ciana, ikambidi ũmũkue wone kanyamũ kanini. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ ta maya ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mbunge wa Imara Studios harĩa Kiambu geithĩka mũno, Njige wa Kenya itigeithĩka mũno, Mũtwe Charles wa Sabasaba aranjĩra maranyua gacai, ona Sabasaba heho ĩthamĩte ĩgathiĩ kuo, maranyua gacai handũ hetagwo mũkawa wĩtagwo Rafiki Hotel harĩa Keno, na aranjĩra kũu heho Ĩihũrĩte ki, no ngakena mũno tondũ njeci yothe ya mwena ũcio ĩikarĩte hau ũguo ĩkĩrorera Inoro. Na thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba nĩ kũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ mwena ũcio wa Thabathaba. Charles Nicholas Ng'ang'a kana Nick kuma kũrĩa Wathiani Sabasaba, onawe haiya. Charles wa Sabasaba na Nick wa Ng'ang'a wa from Wathiani Sabasaba, geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Easton, geithĩka mũno. Gideon Njara wa Gĩoce, mũndũ ũgwĩtwo Meja Samuel wa Ng'ombe, na mũndũ ũranjĩra kutu no thayũ na bebo, ũyũ ti ũngĩ nĩ Declan Renz Rice. Koguo nĩ shabiki wa timu ya Arsenal mena mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Meki. Karanja wa Meki tũkoragwo nake gũkũ thĩinĩ wa studio ĩ, no nake nĩ shabiki wa Arsenal ĩ. Ndamũria kaĩ gwathire atĩa harĩa, manjĩrĩte nĩ magũcinda rigi tũkĩambĩrĩria, kaĩ gwathire atĩa? Aranjĩrire gĩthĩ tũtigane na maũndũ macio, tũtigane na maũndũ macio, na tondũ wĩ shabiki wa Arsenal mwĩna mwarimũ Jagoni rĩ, ona reke ngwĩre tũtigane na maũndũ macio. Perpetua James, geithĩka mũno. Emily Sam Kamau Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthenya wa Kamune, Jane Mũrani, geithĩka mũno. Ũranjĩra twĩ hamwe mũno kũrĩa Kabonge Kĩrĩnyaga kwa Mũrani wa Karunji, geithĩka mũno. Ng'ash Mogani wa Njaigo nawe Charity Jerry wĩ Maua na Joe Modia, ũraiga ũmũthĩ heho nĩ yaingĩha. Ũmũthĩ nĩ ma nĩ heho ĩkuo, nĩ wega mũndũ ekĩre gabura na wĩkĩre nguo igũkorwo igũtũma ũigue karugarĩ. Ta mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra we nĩ ehumbĩte nguo ya ũrugarĩ, ũgwĩtwo Gĩcuru wa Raini, aranjĩra e kũrĩa Njikũ Karũri Banana Kamba Mũcatha, na araiga geithirio andũ a kũu othe matũra macio mamarigicĩirie. Reke nginyie hau nĩgetha ndagĩka icio ingĩ igĩrĩ ndatigia nake Kamau arahũre andũ maigana ũna o tũgĩthiaga na mbere gweterera kũmuramura magathĩti. Nĩ wega. Ĩĩ, ndagĩka igĩrĩ rĩ nĩ njega. Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre rĩ, Nĩndamwĩra ageithĩke. Kĩndaruma. Rũcinĩ e harĩa Kĩndaruma. Aroria kũgathĩkagwo mawatho merũ nĩkĩ thutha wa mĩtino, na marĩa meho marĩ ona hinya mangĩrũmĩrĩrwo. Korwo mawatho nĩ marũmagĩrĩrwo rĩ, mĩtino ĩmwe tuonaga tũtingĩona ũguo. Thutha wa mũtino rĩ, kũgathĩkagwo mawatho merũ nĩkĩ, na kwĩ mekuo ma mena hinya korwo no marũmĩrĩrwo? Nĩ kĩũria kĩrorio rũcinĩ nĩ Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre kuma o kũrĩa gwĩtagwo Kĩndaruma. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni Joyce Gathoni wa Irũngũ kuma Nyakianga Njũmbĩ nĩ atũgeithia. Twageithĩka. Arera andũ Azimio, thiĩ na mbere na kĩhoto kĩanyu kĩa mũng'ethanĩro na democracy, no mũmenyerere indo cia andũ mũgĩka mĩcemanio na mũgĩka maandamano. Mataro macio moima o kũrĩa Nyakianga Njũmbĩ, na nĩ kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Joyce Gathoni wa Irũngũ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtũgeithia rũcinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Ben kuma Maraba Kĩmũcio, arauga present cha ukweli na mũtindie wega. Tinda wega wĩkeneire, wa Ben kuma Maraba Kĩmũcio. Na ndathoma kũhĩtũkĩra 22488, nĩ ũmwe wa arĩa manegenaga atĩ tũtithomaga message cia haha. Ũmũthĩ nĩcio theri ndĩrathoma. Wandũra anatutakia siku mwafaka. Na pia tunamtakia pia siku njema pia yeye. Arahũra Dr Kariuki wa Julia na Dr Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũyũ nĩ Mwaiko Njogu akiwa Kĩbĩrĩgui. Nĩũĩ Kĩbĩrĩgui? Ĩ, Kĩbĩrĩgui ndikũĩ mũno. Ĩĩ. Nĩ njũĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kariuki wa Together is One. Yes, nĩ wa Kĩbĩrĩgui. Ah, Kĩbĩrĩgui. Ĩĩ, nĩkuo kwĩ ngwacĩ nyingĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ Nĩ kũrĩ ngwacĩ. Ngwacĩ, eh? Ĩ, he, nacio ndĩrareheirwo nĩ rĩ nĩ Job Igariũra. Ĩĩ, mũthuri ũgwĩtwo Job Igariũra wa kũrĩa Nyĩrĩ, geithĩka mũno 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 mũno. Ĩĩ, ekũndehera ngwacĩ, ndũma, marigũ, mbembe njũa, mbembe, kwĩna mbembe njũa rĩu. Ĩĩ, na mũtungo ũroka wega ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩngũkũrehera, nĩndona anga ndũrĩ gakũrĩa. Nĩngwenda mbembe icio wĩ nacio. Ĩĩ. Kabagara, mbembe ya kabagara. Aca, njũa cia kũrĩa. Mũtungo na ngara. Mũtungo one ĩ. Kwanja mũtungo mũno. Nona mũtungo. Ndũgĩũka Ũkĩra nacio, rũcinĩ mũtungo. ndũkĩndehere kathaa. Nĩngakũrehera rũciũ, ũndirikanie. Ĩĩ, ona gwitũ rĩ, gwitũ mbembe rĩu nĩ njĩku atĩ. He mũndũ ũranjĩra Ũrĩa atĩ tuaga kĩenda. gũkua terere ũkamera. Ĩĩ. Aya, mũrĩega andũ a Nyandarũa? Tũrĩega. Niĩ ndirĩ wa Nyandarũa, no tũneke tũmwege tũgethekere handũ on their behalf. Ĩĩ, ageithia andũ a Nyandarũa, acoka amoria kĩũria. Amoria atĩa? Thaburia rĩ, nĩ ciake mũtwe? He, kĩu nĩ kĩaritũha, kĩu nĩ kĩaritũha. Ndũĩ Kwanyitana ũhoro wa o rĩmwe. thaburia? Nĩ ũhoro wa thaburia mũtwe? Ndanaciona. Ah, nĩ kĩũria aroria andũ a Nyandarũa, thaburia rĩ, nĩ ciake mũtwe? Nĩ mũndũ woria. Aya, Ngai amũrathime Njoroge na Kamau na arathime rũrĩmĩ rwanyu na ũgĩ wa na amũhe ũgĩ. Haya, Sara wa Nakuru Njoro nĩ aratũma ngeithi. Sara akiwa Nakuru Njoro anatuma salamu na nĩ twaciamũkĩra. Panuel Wainaina nĩ wa kũrĩa Kĩrere, arauga good morning, my fellow Kenyans. Good morning. Haya, Murago kuma Warufaga, Maina wa Murago. Maina wa Murago kutoka Warufaga anasema good morning. Good morning to him. Tũkinyie hau. Ĩĩ, na nderwo atĩrĩrĩ, na he mũndũ wanyandĩkĩra na njĩra ndũgatinde ũkĩngweta rĩtwa ĩ, atĩ ona ndereba cia iria ikuaga mĩraa rĩ, onacio nĩ ikwenda ikorwo ikĩrũmĩrĩra watho. Andũ othe marũmĩrĩre kĩ? Watho. Watho wa barabara. Anja ndũkangwete rĩtwa, no nao angorwo nĩ watho ũrũmĩrĩrwo wothe rĩ, wa traffic ũrũmĩrĩrwo kwĩ mũndũ wothe. Nyambura kuma Naikuru. Nĩ njũĩ ndereba cia mĩraa na andũ arĩa mekuaga mĩraa no maigue mahutio nĩ kiugo nĩ ndũmĩrĩri ta ĩyo. Asante sana. Nyambura kuma Nakuru, Inoro silent listener viewer, nĩ atũgeithia rũcinĩ. Nyambura kutoka Nakuru, geithĩka onawe, arauga we nĩ silent listener. Na niĩ handũ ndĩrathire ira ndĩratonyirio nĩ he mũrata wakwa wĩtagwo Gĩtonga Nyingĩ, aranjeririe haha ũguo DOD, ndĩrakĩona ũrĩa bũrũri ũcio ũkoragwo ũhana ĩ. Ndĩ kũu ndĩracemania na mũndũ wĩtagwo Lucy wa Kasarani. Aranjĩra wathiĩ ũgeithie Kamau, no mwĩre kũrĩa ithuĩ Kasarani gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, tũĩ o tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Thengi mũno, Lucy wa Kasarani. Wamwĩta Lucy? Lucy wa Kasarani. Lucy wa Kasarani, thengiũ mũno. Na andũ othe a Kasarani nasema asante sana. Rĩu twacokereria nĩ ngathĩti, eh? Nĩguo, na mũthĩ cina maũndũ maingĩ. Mũno mũno mũno. Ndũkarigwo nĩ gatũ gaka. Na gakwa ndindiroka nako, by the way. Gaka gakuĩte karamu. Aya karĩ tũingĩ. Aya hena tũngĩ. Hena tũngĩ. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Harĩ ũndũ mũũru ũkũhanĩka. Reke ngwĩre, ũndũ ũcio ũronania atĩ mũndũ ũrĩa mũrenda kũnyita ũgeni kũu kwanyu ti mũndũ mwega ona hanini. Thaa ici no nginya tũtigĩrĩre Mahira nĩ akena. Ndĩrageria kuga atĩ ũndũ ũrĩa wothe ekuga, ithuĩ no mũhaka tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. We nĩ ũkoretwo ũgĩthomera mũno, na niĩ nĩ ndĩĩrĩte atĩ o mũthenya no ndĩrĩririkanaga maũndũ marĩa ũnjĩrĩte. Project ĩno Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata, marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na Na rĩrĩa marangwo, mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3, tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ tũracokerio ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoro Pesa. Mũthenya wa ira nĩ warikana tũkĩaria ũhoro wa thitima kũrĩa Rwanyambo. Ĩ, kũratuĩka matikoretwo na thitima makahinda ka mĩaka 3. Wiki 3. Ĩĩ, na transformer Mĩaka 3 njere kana nĩ ũrathikĩrĩria. Ĩĩ, na transformer ĩrahĩaga. Rĩu rĩ nĩ marathire marathondekerwo na rĩu kwĩna thitima. Rĩu Njoro Pesa, chairman wa Ngogoyo Metumi rĩ, nĩ ngatho aracokia kũrĩ Inoro. Tondũ tũraririe ũhoro ũcio na Kenya Power ĩroya ikinya rĩu, tũcokerio na Kenya Power ngatho nĩ kũigua na kũhingia na gwathĩka na gwĩka andũ a Rwanyambo ũndũ ũcio mwega wa kũmacokeria thitima. Koguo andũ a Rwanyambo nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ tũkamwĩra good morning, na inyuĩ mũgũtũtwara ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Andũ a Rwanyambo, mũndũ wothe wa Rwanyambo hatarĩ gũcagũra ũ kana ũ, angĩkorwo ũikaraga Rwanyambo, good morning. Yes, rĩu rĩ ngathĩti ya Daily Nation, with your, nĩũkwenda with karamu? your executive pen. Yes, ngũhe gaku. Nĩngũka nako. Ĩ, he karĩa Gakũ. ga kũruta thaa ici, no na nĩngũka na ta kau. Kau nĩ ndakoya. Ah, Kamau, gũtirĩ weta kau gaku. Ĩhĩ, kau nĩ kega nawe. Sawa sawa. Haya, rĩu Kamau rĩ, haha rĩ, haha ndĩrona he ciũria irorio. Anga nĩ kwanjĩtie gwĩcirio atĩrĩrĩ, baba ndegũtũra nĩguo? Nĩguo, gũtirĩ Nĩguo, na gũtirĩ gũtirĩ mũndũ gũtũra ta ũtũraga. ihiga. Ĩ, gũtirĩ Rĩu ũtũraga. kanjia kũrio iratũ ciake angĩhĩtie ehere gĩciaca, ti gũkua, kwehera gĩciaca rĩ, nũ ũngĩikarĩra iratũ, nũ ũngĩkĩra iratũ ici? Itirĩ mũndũ ũngĩciĩkĩra ici. Ũyũ nĩ anegma iratũ ciake. Nĩ tũthiĩ page 4 rĩ, itirĩ na mũciĩkĩri. Raila thaa ici ena mĩaka 78. Tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa 2027 rĩ, agakorwo na mĩaka 80, 82. Rĩu kwĩna thakame hiũ mũno kũrĩa kwa Azimio. Nĩguo. Ĩtongoretio nĩ Enoku Wambua, seneta wa Kitui. Nĩ ngũmuona wega arĩ mwandĩki wa mohoro ĩ. Ĩĩ, arauga nĩ araiguire handũ haraciragwo atĩrĩrĩ, gũke na movement njerũ ĩtarĩ kĩama, partyless affair, yani gũkorwo na kĩ-movement kĩnene ya gĩteyohanĩtie na kĩama. One good, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga. Kĩ-movement gĩkĩ kĩrehe rĩrĩ civil society, ici nĩ ikundi iria cirũagĩra ihoto cia mũndũ, the clergy, icio nĩ ndini, ona arũmĩrĩri a Ruto arĩa mataiganĩire, tondũ ona kũrĩ arũmĩrĩri a President William Ruto marona he handũ hatarathiĩ wega, ĩ ta ũhoro ũyũ wa magoti. Ngurubu ĩyo yothe, andũ acio othe macokanĩrĩre makorwo ngurubu, macoke metherwo mũtongoria wa kũmatongoria. Na rĩu ti Raila. Na akorwo ti Raila. Na no tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ, Raila, Kalonzo Musyoka na Martha Karua rĩ, makorwo marĩ o ngurubu-inĩ, no ũtongoria wa movement ĩno rĩ, ũkorwo wĩna yuthi thakame hiũ ya Azimio. Eh? Twĩ hamwe? Ndanyita, ndanyita. Rĩu niĩ meciria makwa magathi na ihenya mũno gwĩciria atĩrĩrĩ, nũ ũyũ mũhiũ ũngĩhota kuoya arũmĩrĩri a Raila Reke twambe tũmenye na aracindana mamũigue? Na kĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Raila Odinga is a great leader, but unfortunately he is the sole point of focus in Azimio. Yes, hatarĩ Raila hatirĩ Azimio. Azimio ndĩonekaga. Haya, now this is because he's too large for everyone within. Yes, iratũ ciake nĩ nene mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩciĩkĩra kwa Azimio. Ũgĩkombaini arũmĩrĩri a Kalonzo, Mwangi wa Iria, Martha Karua, ũyũ ũngĩ nĩ Oparanya, ũcio ũngĩ wĩ gatagatĩ ka Raila na ndimũĩ ũcio. Ũcio ndekũmenyeka i. Nĩ ainamia. Acio othe ũngĩcokanĩria arũmĩrĩri ao matingĩkinyaga kuota ka Raila. Haya. Haya, rĩu akerwo atĩrĩrĩ, nĩgua because he's too large for everyone within, yet not large enough to uproot Ruto from power. Atĩ ona Raila hana ũguo, kweheria Ruto kuma ũthamaki-inĩ no wĩra mũritũ. Nĩ karĩma. Rĩu rĩ, hena ambunge maretwo Beatrice Elachi, nĩ wa gũkũ tũrĩ Dagoretti North, na senator wa Gĩthiĩ ũretwo Richard Onyonka, arĩa marauga atĩrĩrĩ, Raila agĩrĩirwo atigane na Ruto, Ruto athane ũrĩa arenda, nĩgetha rĩrĩ kwagĩa mahĩtia rĩ, Raila hatirĩ handũ agokĩra, mũrigo wothe ũgakuithio President William Ruto. Raila eherere no nyita Ruto enda kwĩkĩra tax 100% ekĩre. Nake 2027 akore Agakora Akenya. mũingĩ. Raila atige kwaria nĩgetha akenya mone consequences cia ũrĩa mekire. Yeah. Raila rĩu ahorere, ahorere, ahorere rĩu, atigane na mĩcemanio ĩno na kĩ, ahorere andũ mone ũrĩa meĩkire. Nĩ ta kũnengera president kamũkwa ecurie nako. Yes. Nĩ tikuo harerwo. Nĩguo harerwo. In a way- Gũkira kwa Raila rĩ, nĩ kũhũra Ruto gĩciaca. In a way, they want president handed enough rope to hang himself, but their team leader has a contrary approach. No rĩu twacoka tũkĩroha atĩrĩrĩ, Raila ona na mĩaka ĩyo nayo rĩ, nĩ manager. Arĩ ona hinya. Arĩ ona hinya, nĩwe meraga, nĩwe mabangagĩra, nĩwe wĩkaga atĩ tondũ nĩkĩ akuro koti arauga atĩrĩrĩ, twarie ma, nĩ wona the big boys, Raila, Kalonzo and Ruto, tondũ Uhuru nĩ eherire, Uhuru nĩ akirĩte mũno, na nĩ ngathĩti nĩ ĩroiga ũguo, nĩ kũrorio kakirire atĩa. Nĩ wona andũ acio atatũ matiendaga independent thinkers around them. Tathoma haha. Nĩ ndona, nĩ ndĩrathoma. Ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na Raila, ũkorwo hakuhĩ na Kalonzo, ũkorwo hakuhĩ na President William Ruto, ũcoke ũkorwo wĩ free and independent thinker, no kweherio weheragio. Nĩ weheragio. Nĩ weheragio. Rĩu mũndũ ta Kĩbico ndangĩikara harĩ andũ aya. Matiendaga independent thinkers. Orami ni Dr. Paul Kibisho. Ndika Kibisho hata kwĩ Kibisho aingĩ moĩkaine. Andũ aya matiendaga mũndũ independent. Thinker, Mendaga mũndũ ũrerwo ageka ũrĩa arerwo. Haya, rĩu rĩ, nĩ marageria gũtarwo nginya nĩ mwena wa thirikari. Makerwo atĩa? Ta rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa aramwĩra atĩrĩrĩ. According to Ichung'wa, the former prime minister is an asset to Azimio. No ũngĩũria andũ a Kenya Kwanza, mangĩenda gũcindana na Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila. Nanyita? Ũrĩa araiga. The Kikuyu MP seems to suggest that the Kenya Kwanza Alliance would be happier dealing with Mr. Odinga, who is 78, who Dr. Ruto has lately described as an individual who has known for he has known for long and whose political ploys he understands only too well, than any new or unknown leadership in the rival camp. Matingĩenda mũtongoria ũngĩ kũrĩa kwa Azimio. Tomatiga angĩũka hana atĩa na angĩrehe wathi ũhana atĩa. Ithuĩ njĩra nĩ thakame hiũ. Na Raila nĩ makĩmũĩ. Na nĩ moĩ tuco, twĩtagwo tuco. Tuco twake tuothe nĩ matũĩ. Koguo harĩo rĩ mangĩenda Raila athiĩ na mbere gũkorwo arĩ mũtongoria wa Azimio. No he ũndũ ndĩreyũria ũguo ta mũndũ. Nũ ũngĩhota gũtongoria Azimio Raila angĩkorwo atarĩ ho? Tũria Kenya makĩrĩ na namba itũ ya thimũ SMS 82488 tũmorie atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mũrũmĩrĩri wa Azimio kana ona to mũhaka ũkorwo wĩ mũrũmĩrĩri wa Azimio, Azimio Raila Odinga angĩehera rĩ, nũ ũngĩikarĩra kana nũ ũngĩkĩra iratũ cia Raila Odinga? Tondũ ũngĩrora front line ya Azimio thaa ici rĩ, ĩna Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Mwangi wa Iria, Wycliffe Oparanya and Jeremiah Kioni. Na he andũ njagĩte na ndikũrĩa mathire. Ndionete Joho. Joho ndarĩ wa Mombatha. Na ndirona Charity Ngilu. Na ndirona rĩrĩ, there is another person who is missing in this equation. Warĩ ho hĩndĩ ya Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa nĩ akoragwo ho mena wa Jakoya. Ndarikana nĩ ngũkwĩra no Charity Kaluki Ngilu na mũndũ ũgwĩtwo Joho nĩ maraga. Ndiramona tondũ Azimio nĩ yarĩ nao. Rĩu nĩ kũrariga atĩrĩrĩ, tondũ mĩaka no ĩrathiĩ rĩ, na nĩ ũĩ ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ mũndũ nĩ agĩthiĩ akĩhagĩrĩra maũndũ mangĩ rĩ, nũ ũngĩoya ũtongoria wa Azimio? Raila angĩehera. Raila arerwo, Raila tiga rĩu kwaria, Raila horera, reke andũ mone ũrĩa mekire. Reke president, ũnenda kuongerera tax igana, nĩ Onyonka ũroigire. Richard Onyonka ũyũ wa Gĩthina nĩ ũka Citizen. Nĩ ndĩmuonaga. Araugire reke andũ mathwo ũrĩa mendire. Mũtu ona nĩ wendio 1000. Betũrũ nĩ endio 5. Tondũ wonia thirikari nĩ ĩrahĩtia nĩ gũcorrect mahĩtia mayo na ndũgahota kũmĩhota to 2027. Page 8. Ũhoro ũyũ itua rĩrĩ rĩa igoti rĩ rĩa kuga CS matiagĩrĩire rĩ, kũratukanĩrĩra haraganĩria mĩbango ya Ruto president ya 2027. President William Ruto ahete andũ 50 wĩra nĩkĩ? Tondũ thirikari nĩ nene na ĩna wĩra mũingĩ Njoroge, nena plan, ena mũbango wake wa maũndũ marĩa arenda gũtuĩkĩra. Githĩ ati ndarĩ na manifesto. Nĩgetha maũndũ mau makinyanĩre rĩ, nĩ abataraga more workers because of his agenda for the country. I need more hands, I need more brains. Ndona nĩ akuĩtĩtwo hau. Na tiga ũguo yarĩ o strategy bado ya kĩũteti, tondũ kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, ũraigua atĩrĩrĩ, an analysis of the CASs list show that most of the 47 counties got at least one CS slot. No anyita? O county rĩ, nĩ ĩrarĩ na CS ũmwe. O county. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, cabinet yake rĩ, nĩ ĩrabatara andũ angĩ agũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Rĩu nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ rĩa igoti rĩ, mĩbango ĩyo yake ya mwaka gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ ĩroneka ta ĩraharaganire, ona gũtuĩka nĩ marauga nĩ megũthiĩ igoti inene. Senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei arauga nĩ marathiĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, nginya ona igoti rĩa Supreme nĩ megũthiĩ kũregana na itua rĩrĩ rĩa kũingata CSs. Okay. Nĩ waigua thirikari ĩ wĩra mũingĩ mũno. Ta rĩu Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rĩ, he almost sleeps in his office akĩruta wĩra. Rigathĩ wa Gachagua arutaga wĩra, reke ngwĩre. President arauga my deputy almost sleeps in his office. Nĩ ũrĩa wĩra wĩ mũingĩ. Prime Minister Musalia Mudavadi has lost weight. Nĩwaiga nĩwaiga icio Nĩ president. Nĩndĩramenya ndũngĩcirĩria. Tareke ngũthomere hothe. My deputy almost sleeps in his office. Ehe, koguo Ruto araiga deputy wake hakuhĩ arare ofici nĩ ũndũ wa wĩra kũmũingĩhĩra. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has almost lost weight because he spends too much time in his office. Ngũkurĩra kiugo gĩtagwo almost. I need more workers because of the agenda I have for Kenya. Nĩ arabatara aruti aingĩ a wĩra tondũ wĩra ũrĩa naguo na kĩoneki kĩrĩa nakĩo gĩa bũrũri wa Kenya nĩ kĩnene. No mũndũ ũgwĩtwo minority leader Opiyo Wandayi arauga President William Ruto arahũthĩra mbeca cia mũingĩ to settle political debts. No noguo arahe andũ mawĩra kũrĩha mathirĩ ma ararĩha kĩũteti. Mathirĩ make ma kĩũteti akĩhũthĩra mbeca citũ ta mũingĩ wa bũrũri na tiguo gũbatiĩ nĩguo Opiyo Wandayi arauga ti niĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Mwangangi, deputy governor wa Machakos, arera president tĩa watho ndũrĩ na ũndũ ũngĩtiga gũtĩa watho na weherie andũ acio mareheririo nĩ igoti maretwo CAS. Ici ndũkĩreke cia kĩrĩa cia mĩrũrũngano tũciarĩrie ngathĩti-inĩ ya The Standard, tiguo? Nĩ sawa sawa. Ici ndũ na hau kana-inĩ nĩ marĩkĩte Sabasaba nĩ ĩgũcokereria na nĩ mũthenya wa Friday. Ũrĩa ũkuona ndongoria tũthi page 11. Page 11 nĩ kũrarĩ na kura ya maoni, ĩtagwo kura ya maoni kana ĩtagwo kĩ? Andũ kũheana woni wao. Opinion poll. Atĩ nuthu ya andũ a Kenya rĩ matiretĩkia ũhoro ũyũ wa nyũmba. Matiĩtĩkĩtie atĩ nyũmba ciakwa nĩ makaheo. Andũ ũngĩthiĩ ũngĩũria andũ 10 rĩ andũ 7 matiretĩkania na ũhoro ũcio wa nyũmba. Nona igoti rĩrĩa rĩekĩrirwo rĩa nyũmba. Andũ aingĩ ona maraiga ona twarĩruta tũtikona nyũmba icio. Nĩ tũkũrengwo ĩ no nyũmba. Ta rĩu we nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkaheo nyũmba warengwo mbia? Niĩ ndingĩruta woni wakwa ndĩ mũime mũgambo. Wĩ mũiye mũgambo ndũngĩaria ma. Ndikũririkana twĩ TV-inĩ no korwo twĩ kũrĩa Kiambu bypass nĩ ũngĩauga kaũndũ. Korwo tuma handũ nĩ ingĩakwĩra. No rĩu twĩ haha tũtikaheanage maoni maitũ Njoroge tiguo tũgathoma tu ũrĩa ngathĩti yandĩkĩtwo tũtekũheana maoni maitũ mũingĩ ũgetuĩra itua. Rĩu andũ maroririo we rĩ warengwo mbeca Kĩmani rĩ nĩ ũrona ta ũkaheo nyũmba? Kĩmani haya marathi gwĩ Kĩnuthia. Kĩnuthia nĩ ũrona warengwo mbeca ta ũkaheo nyũmba? Kĩnuthia arauga Ona Dubai nĩ aroririo. Maroria Dubai. Dubai warengwo mbeca cia nyũmba rĩ nĩ ũrona ta ũkaheo mbeca? Dubai arauga Araugire ca. Marathi kwĩ Wangari. Wangari warengwo mbeca ici nĩ ũrona ta ũkaheo nyũmba? Wangari arauga Nĩ ũrarĩkĩrĩirie kũrio kĩũria kĩu? Karanja wa Meki. Karanja wa Meki warengwo mbeca mũcara waku kwa Inooro rĩ nĩ ũrona ta ũkaheo nyũmba? Araugire ii. Magĩkinya 69%. Haya tũthiĩ page 12. Nĩ ũhoro wa polygamous. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kenya andũ no marathiĩ na ũhoro wa kũhikia atumia aingĩ kana mũtumia makĩria ya ũmwe. No tũrerwo haha mũciĩ wa atumia erĩ wĩ thĩna mũingĩ mũno. Kũndũ kũrĩa kũhikĩtie atumia erĩ nĩkuo kwĩ ũkĩa mũingĩ mũno. Gwĩ thĩna mũrũrũ kwĩ ngaita. Nyũmba ya atumia erĩ, mũthuri wa atumia erĩ akorwo mũthĩni. Mũthuri wa atumia erĩ. Nĩ athĩnaga mũno. Na athĩnaga na akagagio mũno nĩ atumia acio. Report also shows that poverty levels are higher in homes where the man is polygamous. Mũthuri wa atumia erĩ athĩna mũingĩ mũno. Atĩ kũndũ guothe ũrona mũthuri ena ndebe igĩrĩ na makĩria ena nyakĩambũri na ena mwenji mũka. Poverty is high. Kũndũ ũcio na thĩna. Na tũrona kaunti cia kũrĩa kũndũ ta Wajir, Turkana, Samburu, West Pokot. Kũu nĩkuo kwĩna the highest polygamous unions. Rĩu ũngĩgĩthiĩ bũrũri ũrĩa wĩtagwo wa Turkana. Nona Turkana tondũ kũu nakuo nĩ ũgũkora only 3 in 10 married Turkana women use modern contraceptives. Matiũĩ ũhoro wa kĩrĩa kũrĩa Turkana. Samburu nayo nĩyo ĩtongoretie harĩ tũirĩtu tũnini kuoha nda. Kaunti ya Samburu nĩguo nyendete ma Samburu. Samburu nĩkuo kwa Naisula Lesudae na Meiso Lesomo. Nĩmendete mũno andũ acio. He rwĩmbo thaka rwĩtagwo Safari ya Samburu. Na nokuo kwĩ Marira rei. Rĩu kũratuĩka atĩ ũngĩthiĩ bũrũri ũcio rĩ tũirĩtu twa mĩaka 15 nginya mĩaka 19 rĩ tũingĩ twatuo tũkoragwo na nda. Reke mareke twana tũthome na 50% rekei twana twambe tũrĩkie thukuru, rekei tũthome. Twana twarĩkia tũrĩ twarĩkia gũthoma tondũ no tũrĩrĩkia rĩ etererai marĩkie gũthoma na mone mawĩra kana ona mũndũ ahote kwĩmenya. Na nĩ tũthaka ĩ mũno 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 na nĩrakua mbeca. Nĩ erũ, nĩ andũ erũ. Samburu aingĩ ao nĩ erũ. Sangiki. Na nĩ kĩrĩa nĩ minji nĩ ũhoro mũnene. Nĩ andũ athaka mũno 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 andũ a Samburu. Rĩu matikirekagwo meke atĩ karuta tũthetha ndũgũ rĩ Nĩ mahĩtia, reke mareke Makoywo nĩ guka. Nĩ marekwo meke atĩa? Makũre na memenye, mathome, eh? Yeah, tũtigũthũkia ũtũũro wa ciana ici citũ. Ũhoro wĩgiĩ stigma, stigma nĩ kĩ? Stigma nĩ gũthitũkanio. Noyo discrimination nĩ aca. Noyo stigma nĩ ta kuorotwo mũno, kĩguoya. Nĩ ta kwenderio guoya. Rĩu kũratuĩka kĩguoya kĩu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩhĩngĩca kĩnene harĩ kũrũa na mũrimũ wa HIV. Stigma na discrimination. Nĩ ĩgiragia- Ũngĩmenya mũndũ nĩ mũrwaru mũrimũ ũcio, Ona no onaga mũndũ akĩorotwo, na no ũmenye kũrwara mũrimũ wa HIV AIDS ti kuga atĩ nĩ kwagana waganĩte. Nĩ rĩu tene yonanagio nĩ gwagĩtaragwo atĩa wagĩa mũrimũ ũcio nĩ tondũ wa waganu. Rĩu ona ndũngĩenda kwĩyumĩria uge wĩnaguo. Na nĩ mũrimũ wa HIV, kwĩ andũ marakorirwo mena mũrimũ wa HIV, angĩ maroka mararora cancer marakua maramatiga o hau, angĩ maroka mararora COVID maramatiga o hau. Tondũ mũrimũ wa HIV AIDS njiguaga ũngĩnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire na wĩĩtĩkĩre, no ũtũre mĩaka mĩingĩ mũno, no ũtũre almost a normal life. Ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga mũrimũ ũyũ woka o ũguo andũ mathikagwo na mĩnyore. Nĩ marĩ na nginya wondi yao Kenyatta. Nĩ rĩu kĩguoya kĩu kĩrĩ o kuo gĩtirĩ gĩathira. Gĩtirĩ Rĩu gĩathira. ũgĩcoka ũigue atĩ ũrĩa naguo, mũndũ nĩetigĩraga. Nĩ ũrĩa ũguoya. Rĩu kũragĩtuĩka guoya ũcio gũthutũkania andũ acio nĩ kũgirĩtie tũhote kũhũra mũrimũ ũyũ, kũrũa naguo. Mũrimũ ũyũ wa HIV. Tũthiĩ ũguo kahora kahora ngathĩti-inĩ. Reke tuone page 18, today in history. Mũthenya ta wa ũmũthĩ 1969. 1969, I'm sure ndwarĩ mũciare 1969. Tũtiarĩ aciare. Acio nĩ a Benjamin Wangari. Wangari. Wangari no akorwo arĩ mũciare 69. Ĩ waihũra. Aca, Ndiritu is a Toddler. Is a young man. He's a young On lad. the other day. Andũ arĩa marĩ kũ 1969 rĩ, mweri 5 July mena 54 years today. 54 years. Andũ a 69 mena 54. 54. Yeah. Marorete kũritaya. Rĩu rĩ, mbica ĩno ĩ haha rĩ, ũyũ nĩwe wetagwo Tom Mboya. Joseph Tom Mboya. Tũtiamũkorire ithuĩ. Arĩ ngumo mũno. Ta imagine Tom Mboya oragirwo na mĩaka 38. Yes, Arĩ only mũnini 38. gũtũkĩra. Angĩkorwo wajia nĩ mĩaka 54. So andi 38, agĩrĩ na kĩkorwo ĩho. 90. 2, agĩrĩ na mĩaka 92. No nĩ angĩatuĩkire president. Tom Mboya. Ngĩigua. Njigua atĩ arĩ mwega. Nĩendetwo nĩ mũthee. Mzee Kenyatta mwendete mũno. Haiya. Rĩu mbica ĩno ũrona haha rĩ, haha ũyũ menake nĩ president wa bũrũri ũretwo bũrũri ũgwĩtwo Ireland. Irish ti bũrũri wa Ireland. Ireland. Amũkĩrĩte president ũcio mũkawa-inĩ ũyũ wĩtagwo New Stanley. Nĩwona New Stanley? Ndawona. Ũyũ mena Tom Mboya nĩ mũtumia wake wĩtagwo Pamela. Oragirwo mũndũ mũnini mũno. No oragĩirwo harĩa Moi Avenue. Athiĩte athiĩ chemist kũgũra ndawa. Kĩhũrwo rithathi. 1969 Tom Mboya. Na mũndũ ũrĩa wamũragire nĩ acokire kũmenyeka. Etagwo Nahashon Njenga. Mboya rĩ, Mboya rĩ mbere mũno. Ahanaga andũ a Amerika metagwo Kennedy. John F Kennedy. Na nake no athiĩte kũrathwo arathirwo. Nake no kũrathwo. Na nona Mboya na mĩaka 38 nĩ ahotete gũtwaraga a Kenya Amerika gũthoma. We ũrorete 50. Ndikinyĩte 50. Nĩho ũrorete. 50 nĩ Tom Mboya na 38. And below nĩ ahotaga gũtwara andũ Amerika magathoma. Na ithuĩ gũtirĩ ũndũ twĩkĩire andũ aitũ. Abunu acio na 60. Abunu acio nĩakinyĩte 60? Ũtwarĩte ũnja. Karanja wa Knox Villa ena kĩ? Karanja wa Ndung'u. Kana no ngĩrora no anga 50 kĩndũ. 50 kĩndũ. Rĩu Karanja wa Knox Villa na Abunu nũ mũkũrũ? Nĩ Abu. Abu nĩ mũkũrũ? Na nĩ no mwĩre hĩndĩ ya munia nĩ orĩirwo. Rĩu ũyũ nĩ atwaraga andũ. Ĩni. Atwarĩte andũ mũno Amerika gũthoma. He ũndũ yetagwo. Ndaiguire wa professor Mũtigĩri wa Ngarĩ wa Mathai akĩgweta akĩaria ũhoro ũcio. Andũ aya a tene rĩ, wĩyathi woka rĩ, nĩ mateithirie andũ mũno. Ti ta rĩu. Atongoria aingĩ a rĩu nĩ kwĩhang'ĩra mehang'agĩra. A tene marĩ na bata na bũrũri. Nĩguo. Nĩwe ũyũ. Tom Joseph Mboya. Mĩaka 54 years ago. Nĩguo arathirwo to ũmũthĩ. Arĩ mũtongoria ũcio. Haya. Haya. Page 20. Ĩ tũtirerirwo tũteme mĩtĩ? Nĩ tũraheirwo rũtha? Ĩ, mĩtĩ nĩ ĩretĩkĩririo. Rĩu Kenya Forest Service nĩoka na conditions. Arauga atĩa ningĩ? A detailed harvesting security plan for access, control and monitoring of actual harvesting. Ĩ ni to ti gũthiĩ mũteme mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩtarĩ mĩkũrũ, tondũ mĩtĩ yagĩrĩire gũtemwo ĩrĩa mĩkũrũ. Wanjirie ĩngĩ na ĩngĩrega gũtemwo nĩ ĩbuthaga. Ĩgũgĩbutha, yũrĩre thĩ, ĩgũtuĩka kĩ? We cut and use at least 150 million trees, yet produce far less than that every year. He mũndũ ũranegenire ũretwo Isaac Kalua. Aroiga atĩrĩrĩ, ti mũkenu nĩ ũndũ wa ũguo tũrerirwo tũteme mĩtĩ, tondũ ũrĩa tũtemaga mĩtĩ tiguo tũmĩhandaga. No nginya tũhande mĩtĩ mĩingĩ nĩgetha tũgĩtema tũkorwo twĩna kĩndũ tũratiga. Ĩĩ, nĩ ũĩ kana kĩandiga icio. Kĩandiga na ndeto icio. O ũguo ihana i. Ĩĩ, kĩandiga nacio. Kwenda kũndwara kũ? Ndĩrona tũrĩ. Macani. Macani. Kwĩna mũcemanio wa macani. Na ira nĩ mũracirire mũno. Ĩĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Icoho. Ĩĩ, page 23. Nĩ mwacira mũno ũhoro wa macani. Kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere. Nĩ wa thikũ igĩrĩ wa macani kũrĩa kaunti ya Kericho. Ĩĩ. Na koguo ũmenye kwanja Kericho nĩ kũrĩ maũndũ nginya marĩa ma macini cia gũtua macani. Na wamenya kũrĩ arĩmi nĩ makoragwo makĩnegena nĩ macini icio. Harĩ mũrĩmi nĩ baita, no harĩ atui a macani nĩ kwaga wĩra. Koguo nĩ njũĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩaranĩrio. Na ũririkane macani nĩ marehagĩra bũrũri ũyũ mbeca nyingĩ mũno. Na macani tũrero haha me broker nyingĩ. Mahana ũrĩa kahũa karahanaga gatanahererio mabroka. Ĩĩ. Haiya, ona Icoho nĩ akuĩtĩtwo nĩ ngathĩti. Arauga atĩa? Icoho nĩ mũkuote haha na ararĩirie gũkũ na matingiuga ararĩirie gũkũ. Makaiga atĩa? Tereke ngwĩre. KTDA chairman harĩa koramu ya mũico biũ. Tathoma. KTDA chairman and vice chair West said the agency was doing all it could to ensure that the farmers are paid better for their product. And gwaraugire i? We are looking at innovations we can adopt and best management practices that have for the last 2 years been continuously implemented to ensure that tea farmers earn higher profits from the investments. Mr. Isho said, na ngathĩti mũngĩandĩka told Inoro TV. Yes. Yes, they Don't should. just say said. Echo. He kĩndũ gĩtagwo attribution. Yes. You should attribute. Yes, Muge told Inoro TV Rushini. In their leading breakfast show. Yes. Inoro Rushini. Yes. Yeah. Mũkandĩkaga ũguo andũ a ngathĩti, tũticindanaga na inyuĩ. Na ithuĩ twandĩke, tũtiugaga atĩ nĩ ngathĩti ĩmwe ya iria iratongoria bũrũri, tugaga Daily Nation. Nation, one. Rĩu mũcemanio ũcio Deputy President Rigathĩ wa Gachagua tiwe ũrakĩũtongoria. Nona nĩ arateithia kahũa. Ĩni. Haya, rĩu nĩoka kwa macani. Nĩ ararĩ kwa iria. Na ũmenye chini ya maji, chini ya maji, nĩkĩo kũratuĩka atĩ araraga wĩra. Njohi arĩ o nayo. Njohi ahũranĩte nayo biũ. By the way, ũngĩthiĩ ũgũkora ti ũrĩa arakoraga njohi atĩ ĩkĩnyuo. Ehe. Na kahũa. Kahũa. Macani nĩmo mau. Nĩ ndamuonire kwa iria. Kwa iria nĩ arokĩte gwitũ Gĩthũngũri. Ĩĩ, ona kũrĩa kĩrĩa Dandora. Ĩno. Oh, ĩĩ, gwa KCC, the new KCC. Ĩĩ, ararĩ kuo. Ĩĩ. Rĩu arĩkia hau rĩ, oke gwitũ waru na minji kwa gĩtoero. Twekĩra mbeca mũhuko. Nĩguo. Ĩtikĩ ũraigua nĩ araraga wabici akĩruta wĩra. Nĩ tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ twarie ngathĩti ya The Standard, coke tũthiĩ gwĩ mũndũ gwĩtwo Fred Kahũra. Oh, nĩ aroka? Ĩĩ, Fred Kahũra nĩ aroka. Good morning. Aya, rĩu twarĩkia rĩ, kũmuramura ĩyo rĩ, karamu gagacokio hau. Kĩona gaka. Cokia karamu hau. Ĩĩ. Good morning. Good morning. Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ona kũrĩ ũguo ngĩtĩkĩra kũhikia Mahira, Prita ti mahĩtia make, nĩ mahĩtia makwa. Na ona wamuona gũkũ tũtirĩ na ũndũ, we no mũrata no ũguo. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Rĩu rĩ, tutanathi ngathĩti, reke thome message ĩ haha Njoroge. Tũrerwo Kamau na Njoroge mũrĩega. Tũrĩega mũno. Haha thĩndĩgua. Thĩndĩgua nĩ ndahona. Hena nyanake cia nduthi ciraguthana thimũ rami-inĩ ya Kiambu Road. Thĩndĩgua? Ĩ, thĩndĩgua. Nona ga stretch kau ga thĩndĩgua? He nyanake cia nduthi hau ciratunya andũ thimũ mũthenya barigici. Nĩ mũndũ wandĩka message. Mũthenya barigici. Thĩndĩgua. Thĩndĩgua ndĩhoĩ mũno. Ũraguthwo thimũ nĩ andũ mena nduthi. Andũ mena nduthi? That's serious, tondũ kandĩri korwo ho cia nduthi imwe njũĩte ĩmwe ĩtagwo Masha, acio matingĩruta wĩra ũcio. Onokorwo nĩ mũrenda kũmathũkĩria rĩtwa. Ti ũyũ ũrandĩka, ũmwe mũici wao ũmwe mamũrore. Marore ũcio ũmwe kana erĩ acio maragutha na nduthi. Angĩkorwo mena nduthi rĩ, nĩwona nĩ ũgwati. Tondũ kanda icio nĩcio iheagwo, nĩcio nĩwona area ĩyo, kanda icio nduthi irutĩte wĩra mũnene mũno gũkũria itũra rĩu. Koguo ĩkorwo hena ũmwe wao kana erĩ atatũ thumu marathũkia, mameherie hau. He mũndũ wanegena atĩ nĩ tũrũgaga page cia ngathĩti, tondũ aigua twauga tũthi page 10, tũthi page 18, akoria ici tũrũgaga rĩ, tũrũgaga nĩkĩ, akauga nacio erwo kĩrĩa kĩho. Nĩkĩo tũmuramuraga. Ya, nĩ kũmuramura. Atha icio ũngiuga gũthoma, he gũthoma ngathĩti na kũmuramura. Tũngiuga tũmĩthome nginya matemo megũtũkora haha. Ngathĩti ta rĩu ĩna page cigana thaa ici? Ngathĩti ĩno yothe rĩ, ĩna page 40. Page 40 ona tũgĩkĩhe o ĩmwe ndagĩka 40 tũtingĩhota. Tũtingĩhota, Ona page ĩmwe. Ira kũrarĩ na mahoya, na mararĩ mahoya ma kĩeha kĩnene mũno. Nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra. Mahoya ma kũhoera andũ a kũrĩa Rũdiani, kũrĩa kũrarĩ na mũtino mũru mũno, ũroragire andũ 53. Kũrarĩ kĩeha na maithori maingĩ mũno mahoya-inĩ maya, marĩa marathitwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. No iria ciekĩrirwo ũritũ. No nĩ wega kwĩra andũ, kũrakuire andũ 53 kana nĩo makuĩte nginya rĩu. Mũtino ũrĩa wahanĩkire thutha wa kĩrori gũte mwerekera, nĩkagĩkomeire andũ marĩ thoko-inĩ hau. Na kũratuĩka minister wa ũkui, tondũ nĩ ũmwe wa arĩa mararirie thĩinĩ wa kĩgomano kĩu kana thĩinĩ wa mahoya mau ma kũrehe hamwe andũ acio, maraigire nĩ gũgwĩkĩrwo nginya kamera na gũgwĩkĩrwo nyamũ ingĩ iria iroraga ngari nĩgetha mũndũ ũrĩa wa nĩgetha ũkamenyeka no uma na mahĩtia. Haya, no iria ciekĩrĩrwo ũritũ rĩ, tũthi page 8, nĩ Raila Odinga wa Azimio akiuga ndaragũagũa, ndaracoka na thutha, ekĩrĩte ngia ya gũthiĩ mbere ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtetia thirikari ĩno ĩkuo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ĩkĩte, marĩa Azimio ĩroiga nĩ maũndũ ma ũdictator. Na twacokio mĩaka ya 30 na thutha tuonio mbica ya ũrĩa kwahanaga na tuona mũndũ gwĩtwo Orengo mũtigaire Shikuku na ũngĩ haha Masinda Muliro. Masinda Muliro ona Raila arĩ o mũcemanio-inĩ ũyũ. 1992 ka mũkũnji hĩndĩ ĩno matindĩkaga ũhoro wa rĩrĩ wa ciama nyingĩ kweherio kĩrĩa watho wa kĩama kĩmwe gũkorwo na watho wa ciama nyingĩ na nĩ matindĩkanie na ũhoro ũcio reke ngwĩre na tiga nĩ andũ aya koguo mekire rĩ tũngĩra rungu rwa kĩama kĩmwe. Ĩrĩa kwarĩ kĩama gĩa KANU. Na kĩarĩ na hinya mũingĩ njiguaga gũtiarĩ ũngĩakararirie. itherũ. Tiga nĩ andũ aya ndũĩ, let's give credit where it's due. Akĩrĩ guo. Nĩ matindĩkire na magĩtindĩka wega mũno tũkĩgĩa cia democracy ĩno twĩ nayo. Tiga nĩyo tũtingĩrĩ na democracy. Nĩguo. Ya manĩtwo mana history gũtũra ĩ history. Rĩu kũratuĩka thaa ici ũngĩrora bũrũri ũyũ nĩ ũracokio thutha nĩ arĩa mekuo. Rĩu nĩkĩo Azimio ĩroiga Friday mũkoimĩra maandamano mweherie kĩndũ kĩretwo kĩ tyranny. Tyranny nĩ wathani wa koigi ũterwo. Azimio marauga matigũtambũra IEBC ĩrĩa ĩgũthondekwo. Ya nona IEBC ĩno ĩratuĩka nĩ ĩgũthondekwo nĩ methondekere nĩ yao. Azimio ndĩgũtambũra andũ acio mekũrehwo kũu kwa IEBC. Koguo nĩ hũthũ ithurano cikaga gwĩkwo. Wambe ũmenye kwĩna ithurano cicenjetio ta rĩu gwĩ kũndũ kwagĩrĩirwo gwĩkwo ithurano no rĩu citingĩkwo nginya cia ma MCA citingĩkwo kwĩna gũtarĩ na IEBC. Haya mũrerwo mwĩkeyumĩria arũmĩrĩri a Azimio tondũ marĩ okuo matwĩroragĩra mũregane na magoti maya merũ maya thirikari ĩrokire namo which have made life unbearable. Mũrigo ũyũ nĩ mũritũ. Ũrarĩ mũritũ rĩu ũraritũha makĩria nĩ ũndũ wa magoti maya tũreheirwo na maraugire bũrũri ũyũ ndũratongorio wega. Nĩguo. Nĩyo Azimio ĩraugire tini kwanjia kwĩrwo nĩ niĩ ndĩrauga. Hatirĩ kiugo gĩaku kĩ makanua. Page 10 tũraririkana ũhoro wa kũragwo gwa Tom Mboya. He mũndũ wanjĩra reke ngwĩre ũrĩa anjĩra. Anjĩra atĩrĩrĩ atĩ arĩ chemist-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo 1969 ngero ĩkĩgerwo na ũngĩ anjĩra I knew Tom Mboya. He was shot dead when I was in standard 6. We really mourned him then. He was buried in Rusinga Ireland. Andũ marĩrire mũno nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa Mboya. Na korwo na Hashon Njenga ũcio wa Njoroge rĩ nĩ acokire agĩtuĩrwo gũitwo nĩ ũndũ wa kũraga Mboya and he was later hanged. Kũrĩ gũtiarĩ itherũ. Hau candĩkĩtwo 69 na ready. Nahashon Njenga Njoroge was sentenced to death. He was later hanged. Aitirwo gũitwo. Nĩaitirwo nĩ kũraga Tom Mboya. Andũ marĩrire. Kwarĩ kũũru woraga gokoragwo. People were crying uncontrollably. Andũ matiaiguithĩkaga. 1969 Tom Mboya oragwo. No ũngĩ ũrĩ woragwo. Andũ makarĩra mũno. Ouko Ouko nĩ ndamenyire agĩkua na 3 ndamenyire. Arĩ waziri wa mashauri ya kigeni. No nekire kũndũ gwĩtagwo Koru. Mawũiye ona ũrĩa JM Kariuki. JM tũtiakĩrĩ aciare. Ona andũ marĩrire mũno hĩndĩ ya JM. He mũndũ ũngĩ wetagwo Pio Gama Pinto. Pio Gama Pinto ũcio tiakĩmũkorire akuire mbere. Aingĩ ao tũtiakorire. Ithuĩ twakoraga Ouko. Ouko nowe twakora ũragĩtwo high profile. Tondũ nĩ gũkĩũragwo ũragirwo kũringana na ũrĩa gwagĩtaragĩrio. Ti kwĩyũraga eyũragire. Na journalist wetagwo Julie Ward. Julie Ward. No ũririkane journalist mũirĩtu wahũraga mbica photographer. Aciari ake nĩ merega kũhurũka. Merega gũkua the other day. Nĩ kũrĩa Ngeretha. Na baba arakuire o augaga. Mũirĩtu ũcio akorirwo kũrĩa mũhara-inĩ wa nyamũ. Wa ndika nĩ Tsavo kana nĩ Masai Mara. Kũu. Rĩu tũrakĩririkana ũmũthĩ nĩguo Tom Mboya oragirwo 54 years ago. Mũndũ nĩ akuaga na akariganĩra. No aya matiriganagĩra. Ĩndi gũkwĩra nĩ ahananagio na ũrĩa ahananagio na JF Kennedy na nginya Nixon. Yeah. Na Martin Luther King. Richard Nixon. Yani arĩ wa gĩkĩro kĩu. Arĩ wa gĩkĩro kĩu kĩa President Richard Nixon, John F Kennedy na Martin Luther King. No ũyũ wa I have a dream. Nake oragirwo 1 year later itiguo? A year before ihe oragĩtwo 68 we ũrĩa akĩũragwo 69. Imagine oragirwo mĩaka 38. Nĩ ahotete gũthiĩ thĩ ng'ima na akamaiguithia. Nĩ marĩ andũ arathime mũno acio. Anga gucie mũndũ nĩ akoragwo endetwo nĩ mũthee ndwamona haha mena mzee amwendete mũno. Page 12. Page 12 tũrerwo Kenya Kwanza nĩ gũcokia cira igoti-inĩ thutha wa igoti rĩa igoti nene nĩrĩo High Court gũtua atĩ president nĩ aragararĩte watho kwamũra CAS 50. Rĩu maraiga kũgerera Nandi Senator ũgwĩtwo Samson Cherargei Aigĩte nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũthiĩ igoti-inĩ. Ĩnjũrie rĩ, nĩa maratwarĩte cira ũyũ wa kũregana na CS? Okia. Nĩ Omutata? Ĩ, hararĩ na Omutata na andũ angĩ. Eh. Haiya. Rĩu Kagucia, mũrata waku MP wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ John Kagucia, nĩ mũgwete haha. Araiga atĩa? As a government, we must follow the rule of law. No nginya tũrũmĩrĩre, kana no nginya thirikari ĩrũmĩrĩre watho. And once the court has ruled, we must oblige, and that is what I expect the president to do. Kagucia nĩ acira. Ĩ, ara expect president arũmĩrĩre watho wa igoti. Haya, na Cherargei ĩtwa wa UDA arauga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ. Koguo nona UDA na maoni tofauti. Ai, araiga atĩrĩrĩ, we are however disagreeing, Kagucia, with the ruling, with facts and reasons, and that the government needs to engage its best lawyers and head to the Court of Appeal. Koguo nĩ me okay, nĩ maretĩkia president arũmĩrĩre watho wa igoti. Watho wa igoti nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ gũcokia cira riko. Oh. Yeah. Page 14, matatũ cirongerera fare kuma ũmũthĩ. Effective today. Ũkiuma nyũmba okorwo aumaga na ciringi 80, wongerere kĩbaũ. Ruti ciothe nĩ irongererwo tigiti. Iciongererwo na 20%. Matatũ nĩ marĩ kĩama kĩao gĩtagwo Matatu Owners Association. MOA. Chairman wao etagwo Albert Karagaca. Nĩ ndĩmũĩ. Karagaca. Ehe. Nĩ mũrata mũno wa Mbũgũ wa Kanũru. Oh, Karagaca. Ĩĩ. Na no tũmwethe tũmwĩte haha tũmũri ciũria. Tondũ nĩkĩ gĩatũma mongerere na mbia nyingĩ ũguo? Betũ ĩrongererwo na mbia cigana? Ĩrongererwo na ciringi 12. Ciringi 12. Mongerera tigiti o mũndũ na ciringi kĩbaũ kana ciringi 30. Tatara ngari ĩkuaga andũ, ngari ĩkuaga andũ igana? 14. 14. Yongererwo na kĩbaũ o mũndũ kĩbaũ igũrũ. Icio nĩ 280. Nĩ 280. Na maguta o ũrĩa ĩranyua noguo ĩkũnyua. Ti maguta kũnyua mũno. Aca. Ehe, maguta kũnyua ũrĩa ĩranyuaga, bei ya maguta nĩyo ĩna tofauti. Maguta angorwo ĩranyua rita igĩrĩ kũnyua igĩrĩ. No no na mena nĩ mongerereka mbeca, no no nĩ No no, ciringi. akorwo nĩ rita igĩrĩ rĩ, yongererwo na kĩbaũ. Koguo We nĩ ũrarĩa yongererwo 280. ciringi 40 no watũrĩhia 80. Eh, 280. Nĩ ndanyita. Wanyita argument yakwa. Rĩu rĩ, maguta ũguo marongererwo ciringi 16 rĩ, harĩ rita rĩ, ĩyo nĩ kĩ, nĩ percentage igana atĩa? 16 over 196 divide by 100. Tatara. 16. Na nĩ ũhoro wa mathabu. No kũgeria ndiamaharaga mũno. Mr Munene nĩ athomithagia mathabu kũrĩa Ngemo Primary, no ndiaharaga mathabu mũno. 16. Ehe. Of K. Divide by divide by 196. Nĩ tugo maguta maraima 196 kũmwe. Times 100 nĩ 8%. 8%. Haya, rĩu rĩ. Oi, tondũ maguta mararĩ rĩrĩ, maguta mararĩ 8% mbere, marongererwo ĩroka 18%. Koguo maguta marongererwo na ciringi 8 harĩ igana. Ngari iria cirongerera tigiti na nĩ members a MOA include Umoina, Dandora Usafiri, Nawaku, Eastleigh Service Commuters, Caroline, Ebasava Sacco, Babadogo, Kani Sacco, Utimo na Forward Travelers. Na nĩ kũrĩ Utimo? Nĩ kũrĩ Utimo. Utimo. Ngari cia MOA iria cirongerera tigiti. Reke tũcokere nĩgetha mũigue nĩ irĩkũ. Umoina. Umoina nĩ ũĩkaine mũno, anga nĩ ndĩmĩũĩ ĩyo. Dandora Usafiri, Nawaku, Eastleigh Service Commuters, Caroline, Ebasava Sacco, Babadogo, Kani Sacco, Utimo na Forward Travelers. Baadhi cia Metropolitan counties of Kajiado, Machakos, Murang'a and Kiambu. Fare kuongererwo na gatagatĩ ga ciringi 20 na 50. Ngari icio nĩ irĩkũ? Icio cia Metropolitan. Kwĩna Rembo. Na Ekana. Nĩ na Ekena kana nĩ na Ekana? Na Ekena, na Na Ekena. Ekena. Mapta Sacco. Likambu, Kĩwariro. Kĩwariro Kĩwariro ndĩkĩũĩ. Ona nĩ ndĩkĩũĩ Kĩwariro. Ndĩrona kakose. Haya, Kĩwariro, twaima Kĩwariro tũrathiĩ kĩ? Kijabe Line. Na Lira Sacco, Kima Sacco, Umoa, New Lot na Manchester. Nona cia Manchester ithiaga Thika. Haya, arĩa me mathiaga nja wa Nairobi, magathiĩ western counties like Bungoma, Vihiga, Busia and Kakamega, they will pay between 200 to 300 shillings more. Oh. Rĩu kũu nĩ kwaraiha. Kũu nĩ kwaraiha. Rĩu acio tigiti ũrahũrwo na 200 igũrũ kana 300, na nĩ kwanjĩrĩria ũmũthĩ kũringana na chairman wa Matatu Owners Association ũretwo Albert Karagaca. Karagaca wa njĩra nĩ tũkũmũcaria. Ĩĩ, okay, atwĩra mongagĩrĩra tigiti nĩkĩ? Kana tiguo? Tũthiĩ page 21 tũrĩkĩrĩrie. Ahe namba cia mũthuri ũcio. Ũcio gwĩtwo Karagaca. Karagaca. Page 21. 21. Nĩwe ndona ũkwendaga gũtũtwara page 21. Oburu Odinga is ashamed. Oburu Odinga nĩ brother ya Raila Odinga? Ĩĩ, nĩwe mũkũrũ. Araconoka nĩkĩ mbunge-inĩ? Tondũ andũ arĩa twatwarire mbunge rĩ, mahana mũrigo, goods ready for auction. Nĩguo aroigire. Atongoria aitũ makoragwo mahana mũrigo muohe wetereire mũgũri. Mũrigo muohe wetereire kwendio. Nĩguo Dr. Oburu Odinga, senator wa Siaya, aroiga. Nĩ aconokaga nĩ arĩa makoragwo nao kũrĩa mbunge. Nĩ senator ũyũ. Oĩ nĩ senator. Senator ũyũ rĩ, arwa senators wenzake ona mahana mburungo ya kwendio. Kamũrigo. Kamũrigo kohetwo harĩa wega gacoka nĩ getereire mũgũri. Rĩtwa rĩrĩa twahũthagĩra mũndũ ũhana ũguo rĩ, na kũrĩa gĩcagi-inĩ tuigaga nĩ gakumo. Nĩone. Nĩ tũkumo. Ũguo senators arĩa twathurire nĩ mburungo cia kwendio, cia kũgũrwo. Nĩ aconokaga mũno menao. Tondũ ndaraĩtĩkia ũrĩa andũ acio marahĩtũkirie mũswada kana watho wa kĩgĩna na mategũ consider Akenya ũrĩa maraigua. Atongoria arĩa twĩ nao thaa ici, Njoroge wa Gĩthĩnji, are not playing their roles as stipulated by the constitution. Nĩguo Dr. Oburu aroiga. Gatiba nĩ yugĩte wĩra wa mũtongoria nĩ ũrĩkũ. Nĩguo. Nĩ tũĩ mũmbunge abatiĩ gwĩka atĩa, senator abatiĩ gwĩka atĩa, governor abatiĩ gwĩka atĩa. No atongoria arĩa twĩ nao kũringana na mũthuri ũgwĩtwo Dr. Oburu Odinga, ũrĩa ũkoretwo mbunge for 30 years and experience nene mũno, arauga twathurire andũ a gũthiĩ kũhũnia nda ciao. I have been in parliament for 30 years, but I've never seen this before. Ndarĩ ona bunge ĩngĩ teno ĩna andũ ahũtu, ndũnyũ, ng'aragu, methoko, methoko, no ũrĩigĩrĩra. One atĩ mũmbunge nĩ arĩa 5,000. 5,000 nĩ njiganu hake. You are member of parliament, you are senator. Senator waku no arĩe 5,000 ahĩtũkie kĩũndũ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Twathurire mburungo cia andũ. Bunge nĩ ndũnyũ. Andũ nĩ kũgũrwo magũragwo kũrĩa. Yeah. Nĩ tũrore nako Kamau. Nĩ rĩmwe nĩ tũgwetaga maũndũ haha, nĩ tũcoke tũrore nako. Andũ acio me mbunge. Tũtingiuga kũrĩa tũkũrora, ithuĩ nĩ tũhe mũingĩ ũhoro, ithuĩ nĩ kuga harĩa hena irima. Ũrĩa ũkũrĩthika tũtiũĩ nũ. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mwathurire andũ ahũtu. Mangĩhakwo na ihenya mũno. Yes, nĩ ndũnyũ. Kũrĩa mũndũ athiaga akorio. Nĩ ng'aragu. Aigaga mũrenda tũhĩtũkie ĩĩ wĩna cigana. One. What in it? What is in it for me? Heragwo, what is what it is in it for me? Yes. Acio nĩ atongoria twathurire. Andũ ahũtu, ng'aragu. Mahiũkanagia na mbeca ta ũrĩa nyau ĩhiũkanagia na mbĩa. Matirĩ mũrũgamo. Matingĩrũgama na ũndũ mwega nĩ twarega nĩ ndarega. Aingĩ ao nĩ andũ ahũtu. Maingatanaga na nona andũ meho mathamanagia na nyama. Athuri o Juma. Rĩu kũrĩa mbunge ũkoragwo ũguo. Metereire kĩrĩa metereire maigue hena kĩndũ kĩrenda kũhĩtũkio makoria tũraigĩrĩra kĩ. One tũraheo kĩ, tũrarĩa kĩ. Metagĩrĩra kamswada. One nĩ kabirũ ga kĩ ka ũhoro wa parking, tũrarĩa kĩ. What is it in it for me? Acio nĩ andũ arĩa twathurire, nĩo maiyũire nyũmba ĩrĩa ĩtagwo mbunge na senate. Nĩguo Oburu Odinga oiga ti ithuĩ. Oh, Wairwa Nyambura rĩ, nĩ aranjĩra nĩ arandirikania atĩrĩ andũ arĩa maratwarĩte cira ũyũ wa CAS rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Theuri, andũ a LSK. Okay. Andũ a LSK. Law Society of Kenya. Omutata aratwarĩte wa kĩgĩna. Okiya Omutata aratwarĩte wa kĩgĩna. Good. Thank you mũno Wairwa Nyambura. Thank you. Yes. Thank you brother. Haya, mũndũ ũngĩ wanjĩra no arĩka he kĩndũ tũtigĩtie? Nĩ tũrora rore. No thoma tu message ĩngĩkwĩraga kana he ũndũ tũ. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo. No nĩguo kũrathiĩ kũritũhĩte. The next thing gũgakorwo gwĩ kwega kũringana nake. Anjĩra ĩtagwo Kamau wa Lanet. Utimo na Umoina nĩ cia Umoja. Utimo na Umoina nĩ cia Umoja. Acio nĩo marongerera tigiti ũmũthĩ. Aya. Na kĩbaũ. Na kĩbaũ. 20 bob. 20 bob nginya 30 bob. Ngari cia Metropolitan ngo cikuongerera cia kuma nja wa Nairobi tuona marongerera na 200 nginya 300. Tũrĩkĩrie hau ngathĩti ĩyo ndikuona. Nĩ tene. Nĩ tene. Tũrathiĩ kũ ndagĩka 10. 1:30 ndĩrakenda tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kahũra. Nĩ ndona ingĩra na ndona nĩ mbica arahũrwo. Nĩ mbica arahũrwo nĩ akinya. No nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kibicho. Yes. Anjĩra say hi to his eminence Governor Kamau. Ndageithĩka mũno Paul Kibicho ndagĩtarĩ, thank you. No, Robert Gatundu Kauda. North. Gatundu North. Kana ũkwenda kuga atĩa mbegu ĩrĩkũ? Robert Kauda wa harĩa Small Villa. Anjĩra gũgeithia mũno. Ndageithĩka Kaunda. Gatundu North makorobia maraiywo Njoroge. Na nĩ ũrĩrĩte kuga ũguo mũthenya ũngĩ. Marahũrũrwo me methĩ. Ta rĩu hena he mũthuri nginya gate-inĩ yake nĩ andĩkĩte nitakukata na panga no no araiywo. Andĩkĩte ukiiba nitakukata na panga. No arathamanio nake nĩ mĩici. Aikũrũka kĩanda makaiya rũgongo, acoka rũgongo makaiya kĩanda. Nĩ ũracindana na mbeũ hiũ, na mbeũ njĩthĩ. Na thakame hiũ. Mbeũ njĩthĩ thakame hiũ rĩ, nĩ megũgũtica tica ũguo na ũmenye reke ngwĩre. Hĩndĩ yothe weanĩka harĩ rĩ. Tondũ athuri acio a tene mathiaga na karendio kĩiguaga inoro. Rĩu nĩ araiguĩka ũrĩa othe areka. Ũrĩa othe arorũra mũgũnda. Aikũrũka Na ndimenya kĩanda. nĩkĩ macuragia karendio kau haha. Na rũhiũ. Kĩanda mĩciĩ rũgongo, acoka rũgongo mĩciĩ ĩgathiĩ kĩanda. Gatundu makorobia nĩ maraiywo mũno. Na rĩu ũndũ ũrĩa mũru rĩ, maraiywo me methĩ. He ũndũ metagwo ndika metagwo green mamba, matarĩ marakũra wega me manyoroku, no no ũrĩa metagwo mũrarũ, metagwo mũrarũ. Maraiywo me mũrarũ, no menye me mũrarũ matingĩgũrwo. Ona ũngĩũria andũ ta Mofam nĩ egũkwĩra ikorobia rĩendagwo rĩkorwo rĩ ikũrũ nĩgetha rĩtige kwendeka Rĩu kũrĩa. koguo nĩ gũthũka nĩ kũnũha. Arabu nyo ahũrũra magirie kũrengwo na tũmagathĩ nĩgetha ĩtigĩrwo kamũkori gaka ka haha igũrũ, tondũ weheria ningĩ kamũkori gaka ka igũrũ rĩkanjia gũbutha. Ikorobia rĩtagwo atĩa na gĩthweri? Parachichi. Parachichi. Aya, Na he andũ nyona harĩa nona ũkiuma Kiambu town Wathiĩ harĩa ũgĩthiĩ. Tũritũ Gardens hau ũguo nĩ ũgũkora Nyona parachichi. Parachichi Gardens. Na ndiũrĩ hao no nĩ ngeragĩra ngona ĩ bara-inĩ. Nĩ tũkũrĩtie kĩũria kĩa nũ ũngĩoya ũtongoria wa Azimio thutha wa Raila. He mũndũ wanjĩra senator wa Nairobi Edwin Sifuna, ũyũ etagwo Dan Wadu, arĩ kũrĩa njĩra aranjĩra senator wa Nairobi Edwin Sifuna no ahote wĩra wa Raila. Mũtongoria kĩama kĩa kana ngwatanĩro ya Raila Odinga. Aya, ũngĩ nake anjĩra we arona tarĩ Junet Mohammed, etagwo ndagĩtarĩ Kimani wa Thambwe kũrĩa Mombasa. Arauga story ya Raila succession, ũtongoria wa Azimio ũnengerwo Junet Mohammed. Ona he mũndũ ũngĩ wagweta ũguo, he mũndũ ũngĩ wagweta Junet Mohammed, na ũngĩ agweta Maina wa Njege haha, ũgwĩtwo Tupac, na ũngĩ agweta Babu Owino. Nĩ maragwetanga andũ kadhaa. No rĩu mwena wanyu githĩ mũtirĩ sawa? Wow. Wa Gĩkũyũ. Inyuĩ mũtirĩ na kĩrĩa mwĩ sawa. Mũkĩrĩ na Riggy G. Rĩu nĩguo kũroria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na nĩ ũkũgwetete he factors ũconsider waiga atĩrĩrĩ, Raila Odinga endetwo nĩ rũrĩrĩ rwake rwa Jaruo, agacoka wendo ũcio ũkaima nja ya rũrĩrĩ rwa Jaruo, akendwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũkuoya hatamu rĩ, no nginya ambendwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa aimĩte, na acoke endwo nja wa rũrĩrĩ rwake nĩgetha akuhĩrĩrie, tondũ gũtironeka mũndũ ũngĩkinya ũgĩkĩra iratũ icio cia Raila Odinga. Endwo nĩ rũrĩrĩ rwa Jaruo, kũrĩa Raila akiumĩte, acoke endwo nĩ arũmĩrĩri a Raila arĩa me nja wa rũrĩrĩ rwa Nĩ Jaruo. tũ assume nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũkalenjin kana nĩ mũkĩ, ambendwo nĩ andũ arĩa marendete Raila othe. It is difficult. Ti hahũthũ. It is very difficult. Kwehera kwa Raila Azimio nĩ mũthiro wa Azimio. No haritũhe, no hanyitane mũno. Ĩgathira na Raila ehera. Azimio. Nĩwe mĩcokanagĩrĩria. Nĩwe ona ũngĩigua kwĩna mũcemanio wa Azimio, age gũka gũtionekaga tarĩ Azimio egũkĩte. Raila nĩwe Raila nĩwe Azimio twĩtĩkĩre. Yeah. Azimio nĩ Raila na Raila nĩ Azimio. Aehera. Tũgeithie andũ a Meru. Tũkũmageithia atĩa? Mũgeni. Mũgeni. Andũ a Meru. No Ngũgĩ. No Ngũgĩ. Arĩmi a Meru mũgamũgakaĩrĩ. Nĩguo meragwo. Nĩ bwega, rĩu macokagia nĩ bwega. Nĩ bwega. Na tũrĩcera Meru. Nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ona ti ithaa rĩrĩ rĩngĩ, oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya, tũracokeria na Fred Kahũra twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre na kambuni ya Golden Dreams, nawe mũgũcoka mũthiĩ kũ? Tũgũcoka tũcire cia bũrũri, hau bũrũri ũkinyĩte, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbĩ, aumaga kũrĩa Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, andũ maugaga hana Professor Lumumba, nĩ egũka nĩgetha nĩ aciraga na andũ makanyita ũrĩa aramera. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ George Wainaina. Yes, Ngewa. Ti Ngewa ũyũ wa Kano. George Wainaina Mbũgua ũrĩa wa kũrĩa Seattle. Oh, Seattle. Washington. Seattle. Na ũngĩenda kawĩra nja wa bũrũri rĩ, nyona. Haiya, nĩ tũrenda. Ũnyone. Kwĩna andũ aingĩ mũno Na ũke kahora. Na njũke kahora. Na ũke ta mũthuri. Gahoka ta mũthuri ndigũgĩũka nginya na kĩrĩa gĩũkagwo nakĩo. Thank you. Nĩkĩ